Nakĩiguire ngari. Tukamugeithia muno rucini rwa muthi. Karibuni. Nitabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tari hothe muratora muri kuma ngogo ciothe ciumaga huho muri thayo. Nitagwo Michael Jenga kuria gwitu mwibuto maugaga ni Jenga wabui. Asante sana Jabaira, good morning. Good morning kwa rada Mike. Indo ici jigwa ciumbitwo na moko mahana. Kibwa thiko hinya akorala. Gabato nire ko hinyaga ya kwama ndirokira ndako no nani wangorera ngirumirira riri nyamu eno ereto Tokyo International Conference on African Development NEOTICAD ikuria Yokohama ikuria city mutogori wa bururi ari Japan ndarumagira ndeto icio Jengai na iko Toyota yumete Toyota Riu hena ngamuhirega wa ngari idikana goya ko kiganda kana assembly ati ngari tuli ciguraga ta meru no ona twikiruguraga oguo ri ndona uria ciongereirwo kiria gwiciria tondu ino ni bilateral gwiciria ri ofururi uthiaga ukaria maguo igatamania macio makwa makutwena mwihoko ikugikigea na assembly guku ri hopefully maua maria mienda haria na Ivasha no riu nikukora kwa ya tunini tu twena goromo ndo ajute na raho kama ya riu taru ngindo odatha ici ri ni yahota kuhurwo na ithaa thutha wa mieri eri to nginya ukireha miaka 8 kugira ya 2018 ri no mukaria na andu a airport hihi ingicarario na mweri kana thiko tondu bati kuingira ria miaka 8 Dikane no athiko ri wakora ikihinyo ko undu wi na tha muno andu acio ni andu aganu muno yani moraga mirigo ya thuri tugithagumie na nageithio ne Zach muthenya wa ira nitwathomire muno ibuku riretwo The Samaritan. The Samaritan ni ibuku njega rirathomwo ni ciana citu. Tukwira masito twajirie kaundu kau ka Education Wednesday. Na mweri uguka ri. Twajirie Education Wednesday. Twajie uthoma mabuku mau na twajie kwira aciari niki ciana ciao irathoma. Thina no ria munene Jenga uri hori ni andu akuru ta ithui gwitua ati ne turariria maundu ma ciana ici kabuku kau Jenga by the way orako tutana tonya ri setting ri ne Trinidad and Tobago kogo ne South American country na ne twana kahina kairitu mareketie guthondeka an application riu maramitwara thini wa Science Congress na application iyo ri ni amorphous no ne yakwanirira andurika ne yakwamba andurika no kithitwa na kino reto kwamba andurika ni ta whistleblower riu twana tu turehete nyamoyo riu tukakinya nginya stage ya president akakena muno akauga mwaka uyu ungi niko koronshike application ino me akaigua ndetona na muno kuma thingira wa ire ati president ya ukaweka ate kumbe mea akoragwo ndurika njuru muno kuria matura-ini na riu hena mikora maita matatu hena mea na hena munene wa borithi na hena jaji mea ri ena meitu na makanjura make munene wa borithi ena borithi no ena gikundi giake kia meitu iria ahuthagira ria atekwenda kunyitithia borithi nake jaji niombite thuria ireheagwo matenda ni mea ya kwendia ya kunyita bea na itoyo no ifenadi icio mafenadi riu irekagiririo gukagia na thina wa indo kurio ni bea na mafenadi
ukarutwo tenda inflated kwarikia kuri hore mafena ndi makahingirwo na thia maketerera tenda ya mwaka ucio makahingirwo o tenda wengi riu niguo turona ateti mukiuga acio ti arika rianyu ici ni ciana njega na kau ni kabuku karathomwo ni ciana citu ni wega mundu wothe wina mwana njega wi form 3 na form 4 mwitie mabuku macio umenya ni atia kirathie na mbere thiini wa meciria ma tondu uguo murahuyuka guku ciana icio mutire hamwe ciana icio ciekunene muno na muti na capacity ya kuma represent mari thiini wa the yao na actually njega iratuika ati technology thiini buri wa bururi ucio ri irahuthika tari soft power matire na miuthi ino kana gucina kana waganu urona guku ni gutumira horo wigi technology na soft power na finally ni marawini na ni wega muciari wothe otoke nyitaga amarigitari ugeni ni wega muciari wothe be understand mavuku maya mekaga atia meciria ndio twathomirie shamba la wanyama kusadikika kindu gigwitwo the burdens you know gucia mavuku macio mothe ni ndamathomirie kifo kisimani mavuku macio macenjagia mwiciriria waku tondu by the time tuoka kugia na constitution ya 2010 tugithie githoma kindu ibuku rietagwo shamba la wanyama noonaga cietagwo kanuni 7 za shamba la wanyama iyo ni constitution yale yao na kaundu kamwe constitution iyo yekire ni ati constitution yagarurirwo kuma kindu kiega nginya kindu kiria gikuhota go fit andu acio marathana kaida kau koguo magithie toro ruci hwaini matigire ubaoni haria kwenye ubao haria handikitwo wanyama wote ni sawa wanyama wote wasinywe pombe wanyama wote wasilalie vitanda na igiro isi akire nyingi mokira ruci ni maikora wanyama wote ni sawa hagekiro dash lakini baadhi yao ni sawa zaidi hizo constitution ya seji wanyama wote wasinywe pombe hagekiro dash kupindukia na agitanda wanyama wote wasilalie vitanda hagekiro dash bila mashuka tau nona je koda rigu tukira ndo constitution ule ya seji haha tau nona ndo abarahuka bakiuga ati horo wa mukathaniro coka na thutha umarore no groro na mea thini wa kabuku gaka karetwo the Samaritan nerenda gucenjia niguo athi na mbere na waganu tiga uguo ni haroka nginya uria mwarimu arahandirwo evidence ati gugoka gukayuo generator na indo tondu jaji nake ni ugire tiriri na kamenya guti no korwo na ugima wa mwiri na munejo yate roho wako ndigukorwo wi mwega. Amen, amen. Asante sana. Thank you. Mothe tago master selector. Yes. Ciana rikanje kani kurige coka macukuru na rera ni riurumo sana tare tatoni mbere ni wega okay.
cia ciana, cia surgery, ciothe cia surgery, ciothe, general surgery, mahĩndĩ, na ndagĩtarĩ wa maitho na wa matũ. Ũcio aretwo ENT. Koguo mwena consultants cia ciothe? Twĩna consultants othe. Kwĩna services itangĩona gatutu level 5 nduke mwandu maithe KU referral notinie arwaru acio matũmwo KU referral kana thaa ici kwĩna tũtirĩ na ICU na tũtirĩ na HDU hamwe na ici operations nditũ ta cia ngoro kana cia mũtwe, cia kĩongo, icio cia neurosurgery kana cardiothoracic surgery. No ngaĩ kũu nĩ mũkũruta? Na mũtirakĩrenga tũremi. Karibu sana. Njĩta kwa daktari Charles Kũthini. Daktari Kĩnuthia Njenga. Karibu sana. Asante sana. Wewe ibuku rĩrĩkũ? Niĩ ndekire Things Fall Apart. By John Things Fall Apart. Chinua Achebe. Na rĩrĩa njenjirie mũno hakiri mũno in the way I approach things na Kijaketile. Kijaketile Ngwale. Na there's another one, something Kilio cha Haki. Ndekete icio nĩ ndekete. Nĩ mwekete masaibu ya Ndugujero? Asa. Icio ndiekete. Andũ a masaibu mekire masaibu na kupenda lakini ndi magukwera. Karibu sana. Asante sana. Nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta. Karibu. Na ngeithie mwĩroreri na mũtũthikĩrĩria harĩa hothe angĩkorwo. Na nginyie ngeithi nyingĩ mũno tondũ ndikwenda kũhũrwo. Nĩ ndarĩ National Women Convention ya AIPCA ya Kamuru, nĩtwa nĩ Dr. Mbetha Gaitho, na nĩ twaragĩria atumia kĩndũ ngiri 4 ma ũhoro wa women health. Na manjĩrire ndĩmũgeithie mũno na nĩ mamũthikagĩrĩria mũno. Na Sunday nĩ twarĩ harĩa ACK kwa harĩa hanyu Rwaka, St. Peters. Nĩ twaheanaga medical camp free ĩtarĩ marĩhi. Na andũ magĩkĩnjĩra ndĩmũgeithie mũno na nĩ ũrĩte matũra mau. Nĩo matanyara no ngoragwo. Nĩ message tũngũkinyagia. Mũno. Very nice. Yes. Ũgũtwario wa mĩrimũ ya ciana. Daktari Charles, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mũno mũrona ĩno ĩrĩa anga tũtamenyerete ĩrarwara ciana? Kana ya kawaida? Ici nĩ tũrona icio cia kawaida, pneumonia, mũrimũ wa nda, gastroenteritis, mũrimũ ta icio. Kwĩna kĩhoma gĩkĩ gĩa COVID, tũrakwete gĩtirĩ kĩrathi kagĩtirĩkũ? No, COVID gwĩciria ti thiru biũ tondũ ĩna kĩndũ ĩretwo mutation. Koguo no thaa ici tũtirĩ na iyo epidemic ya COVID kwa thaa ici. No gwĩciria bado ĩkuo kũrĩa bũrũri icio cia nja, no ti gũkũ. Ĩkũ nĩ ũndũ wa heho nyingĩ hau? Kwĩna mĩrimũ ciana irarwara tondũ wa mũtirĩ hakuhĩ na Aberdare? Twĩ hakuhĩ na kũrĩ, no tũtirĩ na COVID as such. No pneumonia, homa, indo ta icio. Na atĩ pneumonia nĩ ũragaga mũndũ? Tondũ pneumonia yakorwo nĩ nditũ mũno rĩ, no mũndũ ararwara, ndarahota kũhihia wega, tito na waga oxygen mwilini rĩ nĩ ũkuona ICU na ũgũkua. Oh, really? Ciana nĩ ndwaru.
kids are very mental sick. health. Mental health in children. Na thirikari nä kwenda ike intervention. If we don't deal with mental health, nä tå gũkorwo na thĩna ũmwe mũnene mũno, na nĩ tũgũkorwo na even maũndũ namo. Tondũ ndeciria na ndarora mũno rĩ, mĩrimũ ĩno ĩranjia gũkorwo ciana citũ rĩ, family nĩ ciathũka. Aciari nĩ matuĩkire busy, nĩ manegerektire ciana ciao, na tondũ ngiuga ũguo andũ maugaga niĩ ndinegerektĩte kana kĩ, the CDC na Kaiser Permanente nĩ mekire study nene mũno ya indo metaga Advanced Childhood Experiences study, na nĩ ndĩrona ĩgĩcokera Kenya. Nĩ ndĩrona ĩgĩcokera Kenya, na ĩgĩcokera tondũ monire ciana iria ingĩkorwo ithiĩrĩire kaũndũ koru ciĩ nini nĩ itendaga gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno, nĩcio ikuaga nĩ mĩrimũ ya ngoro, nĩcio ciohagwo, nĩcio itũraga inyuaga njohi, nĩcio itũraga inyuaga drugs and everything. Na what they found nĩ atĩ, one, nĩ maũndũ ta rĩngĩ gũkorwo nĩ kũrarwo family-inĩ, mũciari ũmwe ena thĩna wa meciria, mũciari ũmwe nĩ aranyua mũciĩ ũcio, mũciari ũmwe ndakoragwo kũu, you know, and all these, mwana hakiri ciao ti ta citũ, hakiri ciao they are malleable, na hakiri ciao nĩ very sensitive. Na ũngĩrora ũrĩa tũsurvivaga atĩ, one, fear na memory na kuigua ikoragwo ikuhanĩrĩirie mũno part icio hakiri-inĩ. Na makĩrora makĩona they actually ona andũ meciragia, tondũ study ĩrĩa yekirwo hĩndĩ ĩyo yekirwo harĩ andũ agima, magatigana nao nĩ andũ kwĩrekereria, andũ kwanjia kũnyua njohi, andũ gwĩka atĩa, mũndũ agacoka kuga nĩ nyina wamũrerire ũru kana ithe wamũrerire ũru. But they found actually the science behind it nĩ nyamũ twĩtaga the pituitary adrenal ĩtagwo hypothalamus pituitary adrenal axis. Mũrano ĩyo nĩ tũteithagia tondũ ũngĩthiĩ gĩthaka rĩ, kana ũgĩtwara ngari ũngĩona ĩngĩ ũkĩte nĩwe tũmaga ũgate just for survival. Imagine gũtũra na stress iyo, mwana gũtuĩkanda ituĩkaida ici ciana citũ iraikara. Na if we don't choose, ciana citũ ikwanjia gũkua tene nĩ ũndũ wa mĩrimũ, ciana citũ nĩ iregeraga ngero, ciana citũ nĩ ikũnyua njohi, ciana igũkorwo na maũndũ maingĩ mũno. You have to intervene. Urauga functional or dysfunctional families? Dysfunctional families. Kugo mwana we in a functional family egũkorwo sawa. Maũndũ mane marĩ mũkora na kũrĩa tau age itu na njengari kwĩ maũndũ ngĩrora wone nĩ ũrĩa twarerirwo. Very true. Actually your product ũrĩa wakũrire, there is the nature ĩrĩa ũraikara, the nurturing. So ũngĩoya mahatha merĩ na ũkorwo the twin studies iria ciana nĩta nĩ acio ĩrĩ, nĩ ciana igaciarwo igaseparatwo at birth. Ũngĩciria ciana ici kũrĩa mathiĩ megũthiĩ mahianaine, matihiananaga ona maiko identical twins. So okorwo mwana ũyũ akũrĩra kũndũ kwĩ haro, kũndũ kwĩna thigithigi, kũndũ kwĩna mathĩna, gũkũra kĩũndũ gĩtarĩ kĩega, na mwana ũcio gũkorwo that perception ya ũtũũro ũcio nĩguo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. The now so called childhood trauma. Okay. Now akorwo nĩ mũciari wĩ hau, mũciari ũkũmwacua, mũciari ũgũka mũthikĩrĩrie tona ndarĩ ũndũ mũgima arauga, rĩngĩ no kaũndũ areka atĩa, angĩitĩrĩra no anga ndangĩitũrũrũka gũtirĩ andũ rĩ, ciana ici nĩ tũkwenda tũmenyerere. Ndika nĩronire ira muthuri ũraingata mũtumia na ciana. I don't know whether you saw it. Irarĩ mĩtandao-inĩ, muthuri ũkona araingata mũtumia na ciana, na hahe kana gakahĩ karamũnyita mũno, kararega nake akamaikia nja na akoya bagi ciao na akera mũtumia rudi kwenyu. What is that? That is very bad trauma. Mwana ta ũcio angĩaga gũcungwo na angĩaga gwĩkwo counseling rĩ, ũcio nĩ mwana ona ndegũtũra ũtũũro no mũto. One thing nĩ agĩa na rejection, na nĩ twarĩ haha tũgĩthikĩrĩria ũhoro wa rejection, even mwanenda atumutumia, you know, it's about time turetua nĩ too much to westernized as a society. But it's about time twanjie kũrora details cia maũndũ.
because tũngĩaga kwaga kũmenya atĩ ũtũũro wa mwana nĩ itumbĩ rĩacemania na sperm. That's where life starts. Na mwana ũyũ agĩkorwo nyina ena nda nĩ arahũrwo, mwana ũyũ nyina ndaramwenda, all that, maũndũ mau no ũkamona mbere-inĩ. Na nĩ mo ndĩrona ciana ici citũ. Ta rĩu nĩ ciana iria nyingĩ ũrathiĩ ũkaigua mwana ũyũ atũraga ũkaga nĩ gũturwo nĩ nda. Gũtirĩ thibitarĩ atathiĩte, gũtirĩ test atekĩtwo, ĩkoretwo ĩ normal. Mwana ũyũ atũraga atĩ nĩ asthma kwanja, ũkaigua mwana atũraga athondekagwo, nĩ arĩ inhaler, nĩ anyuaga steroids, no ndarĩ asthma ona ndarĩ kĩ, nĩ anxiety. Okay? Na ũru wa mĩrimũ ya meciria ĩbehave ta mĩrimũ medical. Tarĩ mũndũ wĩna generalized anxiety, ngoro ĩhũraga, kaga toro, akaigua gaitũ, akaremwo nĩ kũhuhia, gũturwo nĩ gĩthũri. Panic attacks. Panic attacks, the same. It's about na ciana, if we do not do anything, na haha rĩu ti gũkĩblame thirikari kana we wĩ mũciari. Ta rĩu nĩ nyonaga rĩngĩ ũgoka mũciari arakũhe mathĩna ma mũthuri, arakũhe kĩ mwana ũcio aikarĩte hau. Mwana ũcio maũndũ mau nĩ aroya. Na mwana ũcio hakiri ciake arakũra nacio. And if we don't do anything for you, na especially gĩkũyũ-inĩ tondũ gũkũ, you know, I've seen, you know, cultures ici ingĩ rĩu nĩ igĩkoragwo kona ena maũndũ culture amagaire. But in our Kikuyu society, ciana citũ no ikũra, na gĩkũyũ twaga gũcunga, ciana ici tũrarera, nĩ igakorwo na mathĩna maingĩ mũno. They looked makĩona harĩ ciana 10, they actually marĩ na score mekĩraga, that was mid-90s, mekĩraga makona, ona mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria no athiĩ athome. Yetagwo the Advanced Childhood Experiences Study. Yekirwo nĩ CDC, the Center for Disease Control, na Kaiser Permanente na mekĩire haha California. Monire mũndũ ũragĩa point 4 tu, akoragwo high risk kũgĩa thĩna wa mahũri, tondũ nĩ akũnyua thigara. Ana thĩna wa ngoro, thĩna wa kĩ, kwĩyũraga, gũkorwo na dysfunctional family, nĩ maũndũ maya marathiĩra. Na ciana citũ twende kana twende. Ta rĩu ndoraga mwana rĩngĩ oka waheo ndeto, ũngĩka mwana ũcio tondũ ũkĩkĩmwĩka study rĩ, wamũrogona aragĩa point 5. Mwana ũcio ciana ici nĩ ndwaru meciria. And we have to address that, mental health. Tatwire ohani to ndenda kunyitania. What are some of the things si kuria tondu kuria ukora athuri ni mendie kanyamu muno aka kunyua kidogo kaigua kamurati naki tukinyithania mental illnesses ici cia ciana mamwe ma emerging trends iria iraumira kuria icagi-inĩ nĩ irĩkũ tondu kiri nao everyday mararehwo na ndaigua ta umwe wa mĩrimũ ĩrĩa mũrona mũno nĩ pneumonia, which means mwana ũyũ nĩ exposed kũrĩ heho, which means by the time mwana atuĩka exposed kũrĩ heho, nyina na ithe hena a certain form of neglect. Nĩ maũndũ marĩkũ mũrona namo mangĩũka marehe ũhoro wa mĩrimũ ya meciria? Mĩrimũ icio cia substance abuse, icio cia njohi na vagi na indo ta icio. So wona aciari matiga ciana mathiĩ ithe atiga ciana athiĩ kũnyua, ndararehe mbia mũciĩ rĩ, koguo kwĩna neglect, matira, they are not buying sweaters. Kama kioneko tukia tukiara gikuno ona tukiaga gikuno ino ni university tugutafuta. Okay. So wacha niseme kwa Kiswahili. Sawa, kwa sababu sasa mzazi ako na stress. So kwa sababu ako na stress anaenda kwa pombe na kwa vitu zingine, madawa zingine. So kwa hivyo anaona inakuwa shida, anatumia pesa yake kwa mambo ingine, inaleta financial neglect kwa mtoto. So when that happens, financial neglect will lead to other things, the emotional neglect, the psychological neglect, whereby mzazi hayuko na mtoto, so they cannot see what the child is up to, kama ni masomo, kama ni interacting na watoto wengine kwa boma, kwa neighborhood. Sasa ndo unaona ya kwamba hizo mtoto pia yeye sasa akiwa mkubwa, they will atapata hiyo, atakuwa na hizo mental disorders, whether ni substance abuse
or whether ni other depression, anxiety, those kinds of conditions. Kuna mtoto ataletwa kwako na saa zingine uangaliwa na huyu hata si msika. Pengine ni mental things kwao, kuna mambo. So unapata mtoto ameletwa over and over aendi shule. Kwa nini? Anasemekana ni mgonjwa. But wewe kama daktari ukiassess unaona sioni ugonjwa hapa. So unapata it happens like that. Saa zingine mtoto, kwa mfano nimepata in my practice, ako na diabetes. He's a teenager, yes. Ako na diabetes, it is diagnosed. Ako kwa insulin. Huyo kijana alikuwa kama 16, 17. But kulikuwa na mashida nyumbani. Alikuwa anakaa na nyanya yake na wazazi hawako. I think walikuwa wamekufa. So hata akiwa na nyanya yake uko nyumbani kuna mashida. Haangaliwi vizuri. So hata akipewa dawa atatumia, yes, ama kuna wakati hatatumia, atasahau. Ama juu wagonjwa wa diabetes pia wako na ile sort of a diet wanafaa wafuate. Sasa unapata huo mtoto anakosa kufuata hiyo diet. So as a sort of attention seeking behavior, anajifanya anakuwa mgonjwa kwa sababu anajua akikuja hospitali ya serikali atapata kitanda, atapata chakula na kuna watu watamwangalia. Yes. Okay. So those are kind of some of the conditions tunaonanga. Ndio. Daktari kinathia ndarothereria haha ndona iretwo TCAD 9. Uguo ndoito makoro makimenya ona kimuri na ndona PS witwo muthoni. Makiaria ri ndaraudite bore unugo marogire horo wa Kenya. Itondo gucia maundu ma no megukinyita ciana. Marogia atiriri our over 1.36 million Kenyans with HIV are on treatment and 98% diagnosed. It's 1.36. Riu tukoda kuga riu acio ni aciari kwa muhiano gatakati-ini ka andu acio ri no kone andu aciari ni aciari ciana iria nacio cikoraga ni cia ciarwo thiini wa family ta icio njengari atia hihi na no gukwira ndiragwo ati test ati mutumia njengathi thibitari thaici utanambiriria etagwo ati maternity ndagwo ati clinic yothe ni mugutura ni mirimu iri kubatie guthimwo ire ngi njega kwa twika malaria deaths now down by 40%. Kigo malaria ni mugutura kana na mona ku TB incidences cut by 1/3. Na manamo maundu maria thirikari araragia indu iri no maragiceria ndikana global fund ta yathengirio na kwina campaign na muno iragikwo ni nginya Bill Gates ria kugu kutwika horo igitaru HIV na mirimu aciari mwana uhoro wigie malaria uhoro wigie TB na maundu matiganite ni mari kumurekerera hindira mundu aingira haria uguo thibitari yako. Kiuria kega muno na especially no ria na no tucinyitithanie ciothe toni kinyitanite. Mutumia wothe wi ndagikeno uragia mwana ni mutumia wagiro ni kwimenyerera muno. To mutumia ucio mwana ucio he kaundu angiigino he kaundu kungithie mwana ucio ature na thina. Na wewe muciari umenye mwana uyu kiria guka nakio agiciaro nduri kindu kongerera. It is very good twaje nyamu cietagwo antenatal clinics na ni am always an advocate even andu majie gucekwo prenatal preconceptual counseling. Wabanga ukihika urahika niki urecirio githi gucaria mwana urenda ati agba wibange uthio ceko mirimu ya tuceka ni mirimu mingi. Number 1, mutumia wothe urathi kuhanda ni acekagwo HIV. To ni kuonekanite angicekwo HIV tene anyitwa jio dawa no aciare mwana negative. Number 2, ni acekagwo kuma 2015 ni acekagwo kindu gitagwo syphilis ni undu wa kugiriria mwana ndakanyitwo ni murimu ucio. Mutumia ni acekagwo kana hihi akiri na infections ya mathugumo todo especially kona infections ya mathugumo ni iridaga gukorwo na miscarriage. UTI UTI leads to miscarriage especially. Na nikio mutumia wina infection ya mathugumo agegeigere agirwo ni kuputwo nyamu twita prophylactic therapy aheo dose ya antibiotic safe kanini until pregnancy wethire to ni kurehe thina. Ni acekagwo kana hihi akiri na thakame ya kuigana
Twangĩgĩa anemia nĩ irehaga complication tondũ of course thakame yake nĩ thiaga thĩ agĩanda. Nĩ aceka kana kĩrĩ na mĩrimũ ĩngĩ ya thakame, nĩ acekagwo pressure tondũ pressure na nĩ tũĩ ĩngĩambata igũrũ nĩ ĩrindaga miscarriage no yũrage mũtumia, na nĩ acekagwo indo ta cukari. And then agĩanda rĩ nĩ arũmagĩrĩrwo mĩrĩre yake mũno na nĩ acokaga every time akarorwo ũritũ wake tondũ tũtirenda agĩanda ũritũ nĩ ũthiaga to gwĩkona no ũrĩa arathiĩ rĩ nĩ tuonaga mũtumia ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩongerera ũritũ na nda yake nĩ agĩrĩirwo gũkũra na nyamũ twĩtaga fundal height kũringana na ũrĩa tũreciria na ultrasound nĩ ĩgĩkagwo at least kũrora ũrĩa mwana ahiana gross rĩrĩa atanaciarwo. Maũndũ maya rĩ mangĩmicwo maũndũ mau nĩ tũracoka kuonana kũrĩa mbere. Wauga yagĩkorwo ndaroretwo atanohanda angĩkorwo ndaroretwo atanohanda nĩ anyitwo tene rĩ tondũ rĩu ũru atumia aitũ magĩthiaga kliniki icio mũndũ ena mĩeri ĩna kana trimester kana mbere nĩ thirire mĩeri ĩna rĩ nĩ ta gũthiĩ wĩra ũtukũ gũtukire. It's too late. It is very late. Ũkainũka ũgathiĩ wĩra andũ makĩinũka atĩ nĩguo kĩonekane nĩ uma wĩra. No tũkĩgũre ũkahoira mũcara ũyũ harĩ gũciara nĩkĩ? One, mĩeri ĩtatũ from day 0 nginya kĩrĩa ciumia 12 weeks ĩtagwo organogenesis period. Mwana nĩguo afomaga ciĩga na hĩndĩ ĩyo nĩguo arenda supplements ici thirikari ona rehanaga bure ciĩtagwo IVAs nĩguo aranidi nutrition njega to ngoro ĩbomwo mahĩndĩ mabomwo hakiri ibomwo ũngĩaga gũthiĩ hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ second trimester mĩeri ĩna na kũu rĩ then mwana ũrathiĩ tukũhe wakũre. Okorwo ndakũria na ngoro njega nĩ ũhoro waku ĩyo ndĩngĩkũra wega ĩyo nĩ yathondekirwo. Okorwo spina ndĩafusire wega inagĩa na nyamũ ciĩtagwo spinal bifida ĩyo ndĩngĩbomu rĩu we nĩ ũthũkirie ndeto. So andũ aitũ macenjie mentation ũkĩmenya ũgateng'era thibitarĩ. No wamera atĩ ũtanohanda ũhoro wakuga gũtirĩ ati nĩ ũĩ na ũyũ mũndũ mũgima wambe ũthiĩ kũrĩa ndagĩtarĩ aya ona ndagĩtarĩ ndawa ĩno na to meciragia supplements nĩ ndawa no ta irio ici mũrarĩ it's just folic acid and vitamin A na iron. Mahiga makaragia bara ũngĩgatũga mũtumia ũrakaria mahiga kana tĩri kana ice nĩ ũmakoraga everything makĩanjia gũcaria nginya ndĩo nĩ mendagio supermarket nĩ ndĩramakire mũno ndiroĩ iretwo atĩa pregnancy stores ĩyo ĩtagwo piking nayo nĩ kuonania mwĩrĩ ona mũndũ tohete ndongĩgatũka akĩagĩkaria mahiga nĩ mũndũ mũrwaru nĩ nĩ mũndũ ũrakwĩra hena gathĩna teng'era. Tareke ngũrie sorry na no arehe kĩrĩa gĩkĩ I have a colleague we have a colleague twandĩkirwo nake ngũcia ndandĩkirwo mbere kidogo agĩũka kairĩtu kanini mũno akĩohanda after gũkũ ũguo corridor nĩ kĩ na kĩ akĩohanda no arĩaga mahiga mũno nĩ ũngĩamũkoire gũkũ nginya na mũtutu gũkũ nĩ ũrĩa arĩire ngomongo but immediately agĩa mwana a couple of months down the line she was told mwana ũcio ena diabetes. So kĩrĩa gĩtũmaga nĩ atĩrĩrĩ mũtumia agĩrĩirwo nĩ kũmenya ohanda rĩ ahiana kĩganda kĩra produce na ararĩra andũ erĩ na mwĩrĩ wake ũretia indo cia andũ erĩ. So most kĩrĩa wonaga nĩ iron ĩthiaga thĩ na minerals ciake na nĩcio aranjia gũcaria mahiga-inĩ to mwĩrĩ ũrakwĩra I crave I need we akanjia gwĩka atĩa ona nĩ waigua agĩkwĩra mwana etianga chips mwana etia kĩ nĩ ũtarahe mwana kĩrĩa kĩagĩrĩ na what happened is okorwo mwana nĩ agĩire diabetes kana kĩrĩ most likely okorwo nĩ acaria mahiga ndarĩaga wega so akĩ-expose mwana ũyũ indo cia junk food mwana ũyũ expose junk food to agathiĩ gũcarĩrĩria rĩu rũngĩ nĩ agĩthiĩ taũni ndegũcaria mahiga gũcaria chips na acaria masoda na acaria takataka icio so what ends up happening mwana ũyũ enda amenyerire cukari wake kũigagwo igũrũ nĩ ũndũ wa ng'aragu nĩ ũrĩa iria iragĩũka nĩ wahe mwana njohi rĩ actually nĩ twatuanĩire kwĩ mũndũ okanaga Fanta o mũthenya no akĩigua na hĩndĩ ona ngumba itiarĩ common taũni rĩ hau taku
riu eguthia rie junk eguthia igue ni arenda guhiga no tondu ringi etie tropical etie ki sorry thwiti etie ki anjia kuria wega uru uguo ri niguo cukari wa mwana egwika atia onake na munyaka ndagire gestational diabetes niagirirwo ni kuria ni honagwo to some people no risk factor ya diabetes in future ri gestational diabetes ni foraga hau kuga no age cukari we nanda Jega kitu kimakirie ni riri ati gonorrhea gituma ciana ciore maio yukana wanyita ati mutumia Jega akorwo o handa hindi no tera ciara ri jamu thici ri ni bacteria cia gonorrhea ni bacteria ati ntuma mwana ore maio na nikio tatu horo ucio no makirie muno na nikio riri niguo na itaine to what he's also seeing ni ekwa bautera I mean this gonorrhea na maundu maya ri na venereal diseases you know it's very easy for us wikara ha twiri andu mieri itandatu tano handa mwambe muikare thi mutikage na oops no kuria andu magitua kahwa kuria buni-ini na maundu maria mangi muthuri athire nake anyona na kuria gutiri ati riu ni twiharirie ati now let's do us 6 to 8 months before we get a baby kogo a lot of these kids twana toto tunini turarehwo ni to oops to mutumio na asokire kumenya ena da 6 months later na no horosio de jaba ya rauga these venereal diseases magioka kure what are you seeing? Okay, venereal diseases naweza pata ta gonorrhea ri ikiingia kwa macho it's okay Swahili so it's also good yegira maitho-ini ri atapata hiyo eretwo conjunctivitis kwina conjunctivitis aina nyingi no kwina hiyo ya gonorrhea kogo ekwetwo gonorrheal conjunctivitis maitho ni mararuta mahira ni red mathina taicio so akipata hivyo unaona eventually over time ikiendelea kuwa untreated anaweza poteza eyesight kwa sababu anakuwa blind he lose the eyesight wanakuwa blind because ime deteriorate imekuwa mbaya zaidi mpaka ime affect jicho lote so it is possible you can lose your eyesight hata hizi other venereal diseases kama herpes wanapata kuna wengine wanapata hizo za genital warts and the genital warts can be so severe hata huo mama hezi za normal so inabidi ikwe CS juu ikwe CS juu imefunga njia huko chini na to prevent transmission kutoka kwa mama mpaka kwa mtoto the safest way is CS. So ukileta mtoi mwenye already amepata hizi vitu unasikia jaundice unasikia nini sasa Gaina amemaliza job yake amemaliza kazi yake hapo sasa wewe as a pediatrician wewe ndio umeletwa mtoto sasa hebu tupeleke through hii process sasa unataka kujua birth history mtoto alizaliwa aje alizaliwa normal alizaliwa CS mama alikuwa anaenda clinic ama hakuwa anaenda clinic na vitu kama hizo and then from there sasa you based on your examination pia utafanya test zako ndio ujue ni shida gani huyu mtoto ako nayo yes hizi vitu zinaweza wapata baadaye unasikia mtoto kuna tunakaga hapa na YH hapa tunapewa stories za what do you call this condition inaitwa nini what is the kuna condition fulani hapo mtoto haizi kusoma hii tunafanya na dyslexia so hizi ma disease eventually inaweza rudi lete mtoto dyslexia na other brain growth or mental disorders not direct wacha niseme sio directly it's kama vitu kama dyslexia is more of a
psychoneurotic condition. Sio ya kuambukizana ati mama alipea mtoto, mama alikuwa na gonorrhea, mtoto akapata dyslexia. No. Na syphilis? Are there cases unaona hii syphilis or a combination of venereal diseases? You can have a combination of venereal diseases. Na kama mama akona anaambukiza mtoto? Anaweza ambukiza mtoto. You can't reverse that. You can reverse, you can treat the child. Naona sasa mama kama amechelewa kuja clinic kupimwa hiyo tunaita antenatal profile, akichelewa na kupimwa and then baadaye ipatikane na ameshazaa mtoto, wote watatibiwa. Kuna spectrum of diseases zenye among sexually transmitted and unsexually transmitted yenye inaangaliangwa sana yenye inakuwa passed from mother to child. Iko na acronym inaitwa TORCHES. So kuna toxoplasmosis, kuna rubella, kuna kuna herpes na kuna syphilis. Na kuna cytomegalovirus if I remember correctly. So hizo zote they are highly prone mama kupea mtoto wakati ako na mimba na hata baada amezaliwa. So daktari nitakunga atere Kenothia. Quick conditions mwanagegea ni odwa irresponsibility of the mother or the parent. Nyingi. Toga mĩrimũ yothe agweta na mwatana gweta ona ndaigua ati ndatheka ri imwe nĩ ĩrĩa ĩretwo yo toxoplasmosis nĩ nyau zega mutumia wohete nda ri ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na nyau igitagwo pets ũngĩmĩta nyau no akũmena mũno nĩ maũndũ maya tũrakobia ati andũ akũmũra eria ngui ĩno akwĩra no it is that's not a cat, that's Cherry. It's called Francis and he's a pet. Nĩ gũkobia nĩ ici kwa ta ndũ ndagĩtarĩ wendete mũndũ njambo ici nĩ ndĩciendete na niĩ no nginya ndĩciendete ngiraga nyũmba asa you know, but because riu mitugo ino maroya ri twekire uguo na muthuri mwanake riu muthuri twikara mazu twi thukuru wi tugithi gucaria apartment kada ino igiuka na wa Africa wayo kiiga it's a good dog na ni apartment wahetwo ta Airbnb hindi yo tene no ni waira gwikare kwa mundu ringi ukaheo ukarihaga twaheirwo 24 hours tuthie tume tondu eta ngui 8 so andu aya ni gukobia barakobia yagirwo ni gwitwo he's a good dog ngui yari muthuri ndu dikio riu ni etire nyamu riu tukiingatwo so wona andu magikobia ni uthungu uyu marakobia ringi utariki but what is really happening ni ati mundu ohanda ni agirwo ni kumenya niki atagirwo ni gukuhiriria. Number 1 nyau ri ni ko na bacteria yo etagwo toxoplasmosis gondii na bacteria kiria ikaga ni ati nyau yaruma mbea ri ni ona no itume mbea thake nayo ni thiraga guoya wa nyau actually na nikio ingiingira mbea-ini mbea actually ciukaga guthekia nyau igakorwo na easy time kuria now ingiingira hari mutumia ri ni thia kuri mwana ni thukagia mwana so maundu nyingi ukoraga mucii mwana ena asthma na he actually am also seeing a lot of allergy na ciana nyina ena ngui ena nyau nyumba mwana uyu ri maniuro make matire maramenyera gwika atia kuhuhia indo ici mwana wa gutura thibitari aheagwo ndawa cia allergy na kwanja kungi ariheagwo antibiotics atie na homa kana na pneumonia kana ki but it is very good we muciari ukorwo ukimenya maundu maya we na thimu kwanja tondu andu aingi marakigia ciana ici me thimu-ini maturaga TikTok na kuria kungi na also the other thing heindo igiri itatwaranaga na I've told my arwaru aingi magoka na ciana uciari na maraci you decide which you want. They want sprays or you want your child? Yes. Tondu okorwo wina maraci tiga kugia ciana. Ni uguthukia ciana ciaku. Ati guthukia kamamia nungaga uru na matiake mahaka maraci. Ni ukombo. Cosmetic industry ri ni njega na ni multi-trillion. No ituma mundu atuike mukombo. Wona mundu arehura maraci na ni arongithia. So the problem area nayo makoragwo ni ati wahaka maraci maya ciana ici gutwa ihinganaga maniuru ciana ici gutura na homa mamira
asthma na future no muhe thina wa ngoro ni undu wa uko ni arahuhia ego strain yake huhia tondu adenoids ciake na kinine nehire ni tukorwo tukimenya ciana isto ciana nyingi ndagitari na no akwire turareherwo ciana ciena kiundu kiu wanjuria mathina maingi maria mararehwo ni aciari ni atumia kana ni nginya athuri mutumia ohete ndari aingi ni athuri mararehe mirimu iyo ya kuonana kimwiri kugarire maraci tukuratombe twa eliminate maraci maare gicamba gitarakiongiria no no yoka mucie gutire kana gataingiraga bedroom ya muciari na to make even matters better gutire kana gataingiraga uriro wa muciari kaigua hehoga oga komana gatukaje ona goka guthaka riria muciari ikarite ha akoni urahata kamaraci ri kiganda katari bedroom mwana ucio ingira komari gatari cio arahuhia hindi so ni mundu wothe urenda kugia mwana na urarera iriri no hake maraci no akinya muciambe ethambe no hake no kareha kirako ndi ndareha kira nyumba thing is maraci mathenge ngoda kwariria andu na kwarama akitukiriri tukugwetete kaundu ga kariri kagonoria na macoka mageto horo ige herpes ate CS mwana ikoro hihi nyina aginyitikana arai na gonoria ri ni ari uria ateithagirio kugia mwana niguo mwana ucio ndakagie murimu wa gonoria kana ni procedures ire kucio mwekaga so na ndagitari ni egukwira tondu ona niyo tuneaga mwana aciarwo pediatrician ri mwana wothe waciarwo angigia na conjunctivitis ni kugia matongo kurwara maitho ri the first 2 weeks ya ciarwo ri tugaga ni gonorrhea until proven otherwise na nikiona kana gothe gagiciarwo he ndawa gekiragwo maitho ni kugeria bacteria citigakoo ni ciingira ki so basically angithimwo na kaingĩ indo ta gonorrhea ni ipasaga by tondu ndakiri na dariri muno nikio wega guikara muciari agicekagwo mutumia wohete nda but gonorrhea pasi ni guthondekwo na ndawa cikoragwo ci very safe ndawa icio ciĩkuo antibiotics na ni very ni respondaga wega kuri antibiotics niguo wega mutumia wothe urohanda kana wohete nda akorwo akira ndigitari mathina mari arathiirira mwiri wake ta giko ni araumia giko njira ya uciari na ituke of concern ni twagirirwo thio ceke wike high vaginal swab utego githoga kuria cervix muno urore kana hihi niki giki urona ungiona ni gonorrhea ta ciarite ri uthondeke ri mwana sawa no ndigitari ni hekugaga indo riu ta herpes indo ta genital warts no ni cirehaga HPV ni cikarehe cervical cancer riu icio ri mwana ndangikirira hau kaikoragwo cienene uraigua ati kinene haga igikigana ikoci nyinge muno ani spreadaga irio ni nene haga uri uramirekereria inene haga muno no urorwone kari kiga gio ciari kina inioro riraumira hau ikoci njuru muno kana iroda murarora hau na mutiramenya niki giki na ire njira yo ciari kana ire nginya gukunja ithiaga kaingi njira yo ciari na ni ithiaga njira-ini ya kioro spread gutiri handu itangithi kuma mucibi-ini gucoka na ku na ngiurorage njira yo ciari yiko so in that case tonagire inuri nenehire severes kana gaka no kagira kumenyekana kakaguruka muno yakashirona severes pia daktari severes ati kuna uwezekano mtoto atakuwa mwenda wazimu kuna uwezekano ndio daktari asicheke no nataka asikie kutoka kwa mtu mwingine kuna uwezekano because sasa hiyo ni late stage ya syphilis ile wanaita tertiary syphilis so kati ya hiyo tertiary syphilis kuna hiyo inaitwa neurosyphilis sasa imetoka huko kwa sehemu nyeti imespread mpaka imefika kwa bongo kwa brain so sasa mahali itafika kwa brain itafika hata sehemu za kufikiria na vitu kama hizo kama ni neurosyphilis so hiyo anaweza pata nijue twera kuikeria no daktari hau ati uhoro itondo andu mahota kuona tari itheru twina rio ati uhoro akuga ati niwe hariria
mwana ni gwa gakorwo normal so ubati kuya tests bere ta mieri igana ate 3 kungihota kanjia clinic cia mwana ta mieri 3 utari ureciria kugia na especially tuge mbere ya mutumia kuohanda ri ni inyueri muthuri na mutumia kwihariria akoe na muthuri no nginya utangikigia no gutire mwana wa muciari umwe so muthuri na muthuri so your partner nigo kiaria kiria ri munyanya weri munyanya to quote you munyanya weri ni partner wake before pregnancy eri magiro ne gucekwo muthuri especially njohi icio urona ikinyuo thigara kuria unhealthy akorwa kiria wega niguo amuhe sperm iria njega na also no anyue supplements hindi yo isi turauga ivas kana anyue just multivitamins niguo sperms ni ciendaga kana mbegu ni ciendaga hinya muingi na ni ciendaga a lot of minerals so angĩkorwo nacio nani ara produce na nikio wonaga muthungu ni mugi tondu pedigree yake ri ndathiaga ati migoma tu oyaga nginya ndume ria njega akamahe ndume ya kubreed ri kana ya guciarithia ri ya muthungu ri iheagwo irio njega gukira mwene muthungu na ndiheagwo ni undu wa kindu kingi iheagwo ni undu wa kuproduce ciana iria high grade now ati no ragarura ndume ini na no nginya turi andu tutige kuona turi so much gukira nyamu kukura ni tubati kuria gukira nginya ciana twagirirwo mutanagia mwana ri wagirirwo ni kuria na guikara wega na ku avoid stress like mieri 3 guikare ta ndume ya muthungu wagia mwana ri riu mutumia ni wetu no ndoke ngeitange ehe no wait Ndio tubanje jega gwiro. Taudire kitu gwe. He muthungu na haraiki uguhe jega. Tureraga riri. Tureraga ndurumi. Ya ndawa. No me are dio bia cigara. Ngiri magana mere baba ote ba. Ona ina na hivi. Ngeria komire he kuma South Africa. Riu ndio rugano rungi. Nendo ri nire ciare riu ya South Africa ndege ciara guku. Ndeguria tere kariki. Wendia ndoro auge ni tondu riu ruciaro rwe ha. Eni. It's very true. 240,000. Very true. Ana kanini ni gucoka karera mieri 6. Very true. Ni tondu uguo turauga ni ati no twiciragia guciara no mutumia but it's 50-50. Yungiuma kirabu we. Na ni okio ngaragu nao ne nene. Mwana onake waciara ari atei. Mwana ungiuma kirabu ri so ndukumuhe mbegu njega ndukumuhe mbegu njega iria ya ku propagate ruciaro rwaku so ucio ni mutumia muthuri inake muiritu nake oraire akinywa thigara na akinywa njohi mwana aguciara kindu kihana atia mwana uyu ri tondu ndiria mbere kunyu mundu wanyua thigara tiria mbere mundu wanyua njohi tiria mbere Kimuri, what are the main risks for the baby when a mother is a smoker and continues smoking throughout Jerry kiuria kiega muno na ciere digita ni one mwana thigara nirehaga kindu gitagwo underweight mwana uyu agaciarwa na koritu kanini muno premature birth mwana agaciarwa atakinyite uga kana kahomu kanini muno ni undu wa thigara ici tauga kaciaro kena gramu cigana mostly mwana no muno we ni kindu about 3 kgs give or plus mwana ni munini even gukira uguo number 3 njohi ni njuru muno tondu njohi ni affectaga hakiri na kwaja kuri ciana iciaragwo ciena gathiti ciena so direra kwa gathiti maba withdraw ya njohi roko arani ndigwikwo roko na wakora mwana aba gutwarwo NICU ni ndagitari abe withdraw effect cia drugs ici to njohi ri na thigara ri ni ikiraga placenta barrier ni ithia thuru njogu igakora mwana so hari mwana ri fetal alcohol syndrome ni guka na hari mwana ri ni ukora hakiri ciake itinakura wega mwana no agena kindu ta mental retardation hakiri ciake ikorwo na aje kugia na to neurodeficit disorders icio kuragia ndagitari autism ADHD maundu ta macio mwana ucio ri ndarahota gukura uria kwagiriire ni njuru muno ni njuru ndirenda kuikiria doc wanasema hai Kimuri na daktari mtoto wangu anatumia
dexamethasone inhaler kila siku mara 2 asubuhi na jioni. And from since amekuwa akigonjeka, mdomo na meno inatani yellow, na sometimes gum inatoa uzaa. Pass. Nimekuwa nikimbrush but not change. May the inhaler be the cause. Na kuna siku ataacha kutumia inhaler ama atatumia inhaler forever? Ni swali mzuri. So dexamethasone ile inaitangwa corticosteroid. So kazi ya steroid ni kufanya ile inaitwa anti-inflammatory effect. So process ya anti-inflammatory effect pia inafanya immunity inashuka. Because part of kutibu asthma ni kupunguza hiyo inflammation ya njia ya airway, hiyo tunaita airway. So kunaweza kuwa mtoto ako na shida ingine, ako na another illness, another disease. So kwa sababu mtoto pia anatumia dexamethasone inhaler, inaweza kuwa sasa inapunguza hiyo, inapunguza immunity, inapunguza hiyo, inafanya hiyo anti-inflammatory effect. So hiyo condition yenye ama hiyo disease yenye iko underlying sasa, because immunity imeshuka kidogo, ndo ina manifest na hiyo amesema gums zinatoa uzaa na meno inakuwa yellow. And then sasa hiyo ingine alikuwa anasema kama mtoto atatumia inhaler forever. Kuna watu asthma yao ni ya wakati wa utotoni. Wakiwa wakubwa inaisha yenyewe, wanafika teenage years, wanakuwa watu wakubwa, inaisha. Lakini kuna wengine ina persist throughout their lives. Hata akiwa mtu mkubwa, hata akiwa mtu mzee, atakwambia mimi nimekuwa na asthma maisha yangu yote. Yeah. So it depends. So we need to reach a point where atachangiwa inhaler, apewe a bigger dose, a smaller dose, ama kunaenda gaji? Kuna criteria inafuatangwa ya kuangalia severity ya asthma kwa mtoto. Inaangalianga mara ngapi ametumia inhaler, mara ngapi amepata attack within a certain period of time, within 1 month, 3 months, 6 months. Anapatanga attack usiku, vitu kama hizo ndo mgonjwa anaulizangwa. And then ndo tunajua level ya asthma. Na pia wakati anakosa kupata attack over a period of time, usually dose inaweza punguzwa. And at some point kama yake ni ile ya kuisha utotoni, by the time anakuwa mtu mkubwa hajaipata attack, imeisha. Yeah. But with asthma ni kuavoid trigger. Kuna hiyo trigger zenye zinamshanga asthma, kama vumbi, kama moshi. Hii marashi daktari anasema. Yes. Ndio nasema na daktari, I hope hiyo sio daktari yoyote anampatia hiyo dawa. Yafaa iwe ni watu wawili, pediatrician wa mtoto ama pulmonologist, yule daktari wa lungs. So if you are parent to somebody, mtoto anapewa inhaler, daktari yawe ni either pediatrician mwenye anatumia hiyo criteria unasikia, ama daktari mwenye amesomea the lungs ya pediatrics. Sio yoyote ameenda huko kupea hiyo inhaler because ni risky. Okay. Nataka I was just about to say nataka tuikerie. Oh my goodness. Nena tuikerie. Tuisokeria daktari ne ndenda tusokie ciuria. There are very many questions. We have about almost 300 questions. So tutakuwa answer some of the questions. Ndenda tuikerie jabaya ila tuisokereria he ciuria kurangite ciganona. Cio no tuko tuicokia oria ciathi kuingira. Tabarira ya Kimurini session ya Inooro TV tuikerie soke kaina tariko.
This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Hello, muoragianire riu ewa mane twekinyitie sagana na twi highway ne tondu mugunda witu niguo wa kere kuma highway mita igana rimwe tu ne kuga wi highway ne no yumite makutano ugithie sagana ri ni urona mugunda witu teri ni red soil ni kiorona nyanya na matunda ciagiritie u thitima ni cio ici cie mugunda ini aikari nao mekuo tondu ni kundu very prime gwakitwo nginya mikawa minene ni tuigiritie mai maya ni ma project na mama turahura kuma sagana roi ma kurima broti cine cia 50 by 100 wari akashi ni ngiri magana manana ma 50 na installment ni ngiri magana manana ma 95 tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town Ewama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra manja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana twandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kwamukira rwimbo ndahoya ta skiza tune thimu-ini yaku urabatara o gwika undu muhuthu oya thimu yaku ikira star 860 star 280 hash no ririkane Inoro nikuo mucii wa aini othe. We want kuoya empire ya mapesa na rutwa mearire ikuria thi iharite ri twateithirika naki. We want wealth yo ya the ungodly to meoyo yothe ni undu uria njui we traitor. You are a traitor na guti undu ngijira tha icio njiguithie njeri gwete mingi muno no we ugathukiria maisha.
guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia ciũria iria twĩnacio rũcinĩ rũrũ njamba ya wĩra wakairia njoete ciũria haha nĩ tũkũiguaga atĩ mũtumia nĩ aheo mwana iyo mũnengeragwo mwana so nĩ kũbatiĩ gũkorwo kwĩna ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka ndagĩtarĩ wa mũtumia ũrĩa wohete nda na we ũrathondeka mwana ũyũ ũgũciarwo kana no nginyagia kĩmwe kĩrũmĩrĩre kĩrĩa kĩngĩ wanaweza fanya kazi pamoja marute wĩra hamwe iyo ĩtagwo multidisciplinary approach gũteithia mwana na mũtumia mũciari advantages cia rĩrĩ cia mũndũ kũherwo mwana thĩinĩ wa thibitarĩ kwa mũhiano toguo twagweta teo Gatundu level 5 tũragĩa na ndagĩtarĩ ũngĩ akanjĩra atĩ hĩndĩ ĩno mũtumia araheo mwana rĩ no kuoneke mathĩna mangĩũka na rĩu hihi agĩkorwo thibitarĩ yothe ĩna facilities ciothe kangĩkorwo ĩna advantage gũkĩra hihi mũtumia kũherwo mwana handũ hena dispensary akama dispensary rĩngĩ nĩguo atwarwo thibitarĩ nene tuona mũtumia ena thĩna ũngĩ kana mũrimũ ũngĩ na twĩna acio specialists thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo nĩako ĩtagwo nĩ internal referral kana just secondary ni referral so like rĩu kwanyu mwena marĩgĩtarĩ igana iyo consultants so of course you're ho pediatrician mimi sio pediatrician maybe key on that one okay ni general practitioner okay but kwena pediatrician okay kwena ndagĩtarĩ acio INT kwena acio INT and others kuguo mwana angĩũka ena thĩna rĩ nĩ aciarwo tugo nĩ aciarĩrwo kwanyu no nĩ kuoneka kwena thĩna so kwena other doctors handũ hakuga atĩ ume ũthiĩ Kenyatta kana ũthiĩ KU referral kana ũthiĩ kwa ndagĩtarĩ nĩakuonwo na acio specialist alafu mamuthime mamurorere mona ni kesi yao ni makumũthondeka mona ti kesi yao ri ni makumũrifa to higher facility okay kiuria no ta kiu ndagĩtarĩ rĩa mũtumia wambere tũuga atĩ atumia mamenyerere mũno kũgĩra ciana mĩciĩ na mambĩrĩrie matano handa mone ndagĩtarĩ niguo hau tũtirikanĩire yau nĩ clear rĩu nĩ mona nĩ mohanda atwarana na ndagĩtarĩ nginya ndagĩka yake ya kũgĩa mwana kwĩrwo ithaka nĩ CS kana nĩ nomo no ũkona ũkĩrĩ na ona inyuĩ na mũkauga atĩrĩrĩ nĩ wega mũtumia aciarĩre mwana ina facility ina maũndũ mothe ona korwo ti no ina maũndũ mothe mangĩbatarania na ndagĩtarĩ othe mangĩbatarania ucio no na university no gatũkĩrĩa andũ it is very true tari wona ngero ũrĩa thirikari ĩbangĩte o nĩ ĩbangĩte wega the healthcare system ĩbangĩtwo wega mũno haitũ harĩa ndeke ngorongo mũtumia angĩthiĩ hau ũkũherwo mwana na onekane hena ũgwati rĩ atwaragwo igegania yoneka Gatundu South kana North ithuĩ nĩ ndĩ wa North atwarwo igegania rĩ in case of anything either athiĩ Thĩka kana athiĩ kũ Gatundu that the inconvenience na what about the distance akiri ambulance there is an ambulance wageri gũtirĩ thibitarĩ ingĩgĩra mwana either private or public etagio no kona indo ithatũ one gynecologist ũrĩa ndagĩtarĩ wa atumia ũrĩa ũthomeire ũhoro wa atumia mohete nda on call to nginya akorwo hau two theater very available kana mũkorwo mũkĩruta wĩra na thibitarĩ ĩna theater ĩrĩ na capability ya kũhota kũruta wĩra ũcio na nĩ kĩrikwago rĩngĩ okorwo nĩ ta ici level 3 rĩngĩ ndĩna theater icio rĩ ĩkorwo na ambulance hau ĩrĩa ĩngĩteng'eria mũtumia ũrĩa thibitarĩ ĩrĩa kũmwĩtĩkĩria so kũgĩa mwana the idea surrounding mũtumia kuohanda na kũgĩa mwana rĩ nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo na to me ona yagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka irigo gũkũgĩagĩra mwana mũciĩ tondũ tũmathĩna tũmwe ta rĩu akĩrũmĩrĩrwo ũmenye mwana agĩciarwo nĩ tũroraga maũndũ matatũ nĩ tũroraga mwana we mwenyewe nyina na njĩra ĩrĩa mwana aragera angĩkorwo njĩra hena thĩna ũmwe wa icio rĩ fetal distress maternal distress kana njĩra nĩ yaga kũhingũka rĩ
Uyu uragira mucii no kumenya. Gutire tondu matikumenya uria kureka atia. So mwana ucio gukuira nda. Na thina urirehwo thibitari kana nyina akuya kiheo mwana thina urirehwo thibitari. Why riu nikio tuga ni wega tondu mwana aciarwo ri nyina mwana ni ekoragwo ringi pediatrician ni ekoragwo hau. Okay, arore mwana ni mwega kuma hau ri tondu pediatrician ti aingire then mwana no arumirirwo antenatal clinics ni nurses na clinician uria wiha murigitani uria fundithitio horo uyu. Okay. Ungioneka thina ri tutika overload gathika na Kenyatta na KU ri mwana ucio niguo atumagwo. So mwana na after kugia mwana tukirumirira muciari tukirumirira mwana na immunization ciake ni turumagirira nyina we arathia ora ndukambe gukinya hau teke tugucokia tuthihi niguo jenga amutware kuri ciuria ni kwage na distress mutikirita go distress fetal distress so mwana ucio ekorwo ri thini wa dispensary na level 5 hospital meha hena advantage ni level 5 ina kila kitu na level 4 ina kila kitu so ni kureka kwina gathina mutumia uyu ena gathina ni kurabatara uguo turogago CS so dispensary ndagithijirwo ekadituga ninge mwana uyu ri akiuma ri emeria giko ciana itemera giko mikonia mi riu ri hau naho ri dispensary ri na level 4 kana level 5 ri ni haina advantage ni level 5 level 4 5 na kurugogo tondu mwana angiko dispensary angigakinya hage system njega ri akuaga njira-ini tondu ni mwana ta mundu ni toria ithui tungio ha tuikio iria-ini kana itawatia puru tutoi guthambira ni tu kate ni tu drown ni tu remone kuhuhia so ni kiu mwana ucio ameria indo icio akoragwo hiana so it is better and ekegwire dispensaries are very important to thirikari uria trainite nasi uria wi kuria kana clinician uria wi level 6 ri no gwe trainite uyu wi dispensary na ndo ya wonaga especially dispensary they are educated ni mako makemenya omonaga ogwati mbere ogwati uke hindiro roka kliniki ona ni megukwira we oguthie kana ona hau makona ai haha dana korwo ho kona nurses cia mara diru na horo wa kugia mwana ri ukona metaga call akirio metaga gynecologist atakire gynecologist ndakoragwo hau eroreire mwana akiuma ya wera gwatere ni horo ultrasound ate ni kaina manu ona ko kuna kaundu kange guonaga na njega ndinagetekia ho atau no marore nuguo mwana kiga kiu gitira kuroria kwagereire ategeteithio gukura kurora kigari mararo anake ruti pediatrician riu ndakihura mbica ona ngaguo guku ri akahutira kuroria ndirenda ni ari undu angika ukurega it's complicated tondu riu kindu kia tukuragia wega na rua ri ni mahuri cindano ethecagwo towards the end na ikiona mundu gwikwo CS cindano arathecwo niguo mahuri makure na rua mahote kuhota kuhandwo kuhuhia no iko ringi ni keohete na njogu iyo niguo CS okay iyo ni CS iyo gutirie ndungiruta hau ona ngoikarite thi ndungiruta ona ngeko nyine na pressure ici preeclampsia kana kiri iyo kaige ya gakinya igatina magani go gaciaro no gaikarite takatai na kia ikarite othe ku no riu ethi no dispensary no hoto guteithika kweli mukiria mekaga ni megugika kana cervical ni ra thini kana ni ra hinguka kana gatiwati kuma na kiongo kamugiro tugoda kwera riu handu hakome na kiongo ri gaikarite thi gaikarite the bridge yo ita bridge neo yo ni CS tene in the 1970s 1960s ni kuri ni ungiatanire mwana ucio na ume ni ungiatanagwo mwana ucio niguo me kana agakorwo guciarwo yundu ni maumaga tondu hindi yo gutiakiri kira kitu ni makuaga muno magiciarwo no thiku ici angiikara thi ucio ni CS Okay, Doc. Good morning, Kimure. Naishi Thika. My daughter amekuwa akinuka mdomo, ako na 2 pimples kwa mdomo, makojo yake hunuka sana, pia haja yake kubwa. Anasema pia huwa anatoa sauti like she's struggling akikojoa, na pia akienda haja kubwa, but haikuwagi ngumu. What might be the problem? She's 2 years and has an umbilical hernia.
smelly mouth, smelly urine, and very smelly poop. Mtoto ako 2 years. Ako 2 years. Inaweza kuwa several things. It could be a number of issues, lakini ningesema huyu mtoto tu angaliwe vizuri. Usually anaweza letwa hospitali afanywe basic tests, ile wanaita full hemogram, tufanyiwe urinalysis and as well as examination kugundua ni kwa nini hiyo inaendelea. Mimi ningetaka kumuuliza mtoto anamwachanga na nani during the day, maybe anafanya kazi, sasa mtoto amemwachia mfanyikazi, so she also has to look into that in terms of the care ya mtoto wakati yeye hayuko. Because we are assuming the mother sio neglect mtoto, na let's assume the mother is not abusing the child. Ayuko. Daktari, this smelly mouth, what could be the problem sometimes? No, number one, yahota ukohe tu ni mwana wa miaka 2, so ena guy. Nasema akona pimples kwa mdomo. The pimples na ndo ndaraigwa kanua can be anything na kore garo na ciaro remena ni bad taste ikiria iria ituma to tasty. So ukiria mono ingiuga hali smelling iyo ri ne kwendwo nwo uguo ndagitari auga na muno eko ira twetaga the HANT test arorwo 1 mwana uyu ri maniuro make ri mena mamira mena ena kindu ta foreign object tondu mwana wa miaka 2 no ikie kindu iniuro na mutimenye na no akwa kinunga. Number 2, mwana uyu arorwo kanua ngai ciake ri irahiana atia tondu akona tonsillitis hari ikoragwo ikigia na infection ri then ne kwanjia gukorwo ringi akienja gukorwo ikinunga. Also mwana uyu ne kuniri kurorwo dental magego mau make maikarite atia tondu akwa magego mau make ni maikarite ndari na good dental care na ikirite ri kuga uhoro wa mundu uri uramurora ri kanua ni kanjagia gukona thina na muno wona ko mwana ni araheo indo cia sukari to ciana nyingi twacemenirie ati no inyuire sukari nywe juice nywe ke indo ciina taste. The other thing hari ndeo ri ndakirorwo kana hihi hani yo ri no ikorwe kirehe thina wa kioro arorwo abdominal ultrasound arorwo kana hihi akiri na thina wa kioro kwihinga ekwo rectal exam ndakago kona rigi njire onira hingika na hari mario hau ri onwo ni dietitian tono ko rio muheaga irio ndamuhe irio njega akajia kugia na mathina manda ta ikalo hau he hania urauga mjuku wangu ena miaka 4 na ena hania, please help. Hania ni haria ngothi ino ya ndari itarukaga tondu na itaguigane I think ni Kikuyu to kiria hika ni ati ungitarura ngothi ino ya ndari haha thutha niho mara makoragwo so hangigia na kindu gikurid na weakness ya ruthingo ru niguo kwanjia kuona na wimbo ucio monaga ni maracomoka na ni kuri hania mithemba mingi to ni hari kaingi ciana wonaga mukonyo-ini na kaingi tuhini wonaga haha twitaga inguino haha iguru haha kinena-ini na so wona yoka ri na especially mwaka wa mbere ri tutitindanagira muno tondu ni mwana ni egwika atia tuhupaga ni egukura out of it no miaka 4 ri ni ekwenda onwo ni surgeon na surgeon ri ndagitari wa guthinja ri eguthia replace eguthia mitume wega na mitume wega ri ahota gutuma ringi kana karingi ahota kurega kuhuthira indo twitaga mesh tarutara ndo gwikirwo hau niguo inyamu werume kana ringi mitume wega but ni athie thibitari ni athie acekwo ni athie ko ultrasound no no ni ndagitari wa guthinja ari metagwo surgeon gitumi kiria tu address aga hania ri ni tondu
hani ũngĩmĩtiga ũguo rĩ kana hau ĩraumĩra rĩ ahota gũthi mara maume mara mangiuma maitĩrwo hau maremwo nĩ gũcoka rĩ nĩ makuaga tondũ thakame ndĩrakinya hau na mwana ũcio rĩu ĩkanjia gũtuĩka emergency so nĩkĩo hendaga mwana ũcio athondekwo rĩrĩa hatarĩ na complication na rĩrĩa atarĩ na ruo. Okay, daktari tutigitie dakika ithatũ tuikirie uyu akoria, hi doc, I'm pregnant 5 months which I was not even aware. Nimekuwa nikitumia inflammatory medicines juu ya my condition rheumatoid arthritis, sana sana dexamethasone. Can it affect my unborn baby? Please help. Yeah, inaweza affect the unborn baby. As tulikuwa tumeongelea hapo mbeleni, ina cause ina reduce immunity. The steroids reduce the immunity to some extent, so inaweza affect pia mtoto kama mama akona certain disease or illness anaweza ambukiza mtoto. So the best thing ningesema kwake ni aonwe na obscene wake na abadilishiwe hiyo dexamethasone. Amesema akona akona 5 months. I'm 5 months pregnant. Dexamethasone nikitumia inflammatory medicines juu ya my condition rheumatoid arthritis. Yeah, so it would be preferable aone obscene wake obstetrician, na pia anaweza onwa na wale wanaitwa rheumatologist wenye wanahusika na magonjwa kama rheumatoid arthritis. Wambadilishie, wampe anti-inflammatory medicine that is less harmful kwa mtoto. Sawa, daktari, dada tunithania shure shigere. Mimi Kimuri, mimi bwanangu anatumia bake ya kuweka kwa mdomo na ndio najipanga kupata mtoto. Itakuwa na madhara yoyote na amejaribu kuacha, ameshindwa. Tunithania no yororia ni pregnancy. Nake aroria hanjenga, please niulizie daktari, mtu akiwa na hepatitis B na ameweka bibi yake mimba, nauliza mtoto atazaliwa akiwaje? What's the cause ya mwanamke kojoa mara kwa mara? Anaweza kojoa mara 7 in a night. Twajio ya mwisho guthuguma maingi nĩ tutaga urinary frequency and urgency. No ikorwo ni undu ringi mundu ucio no akorwo ringi na mũrimũ wa cukari, mundu ucio no akorwo na infection, kana ringi akorwo hena overactive bladder by itself. Kiu kiria kunidi gwika no guthia cekwo kindu gitwa mathugumo arorwo niki arorwo cukari na kirwo kana hihi akiri na thina ungi. Tuke hari haha muthuri ni akiraga baki ni agirwo ni gutiga initially ri na ni araibanga kugia mwana ri baki ici ciaingira mwiri. You know what people don't understand, they know na ti mdogo we orona ya thigara baki yo niguo ehote guikara uguo raikara ikiritwo chemicals nyingi. And sometimes you even have iria twitaga heavy metals. Na heavy metals ici ciaingira mwiri rathi igakora mbegu igakorwo cikiciuraga igithukia, so aragia quality ĩrĩa ĩtarĩ njega. Na the problem nayo nĩ atĩ ciana iria ũkũgĩa is a product yo mũthuri ũyũ areka. So angĩkorwo ngĩakĩgĩire ciana njega wata kũgĩa ciana rĩngĩ tondũ sperm iria ũraheo nĩ mũthuri ũyũ rĩ ciĩna gathĩna nĩ ũndũ wa nyamũ ici arahũthĩra. So mũthuri rĩ nĩ atige na one ni ageretie agatiga ati atagithiete thibitarĩ. You know, among others akorwo he kindu kiria ki hinya gutiga ni thigara, tondu thigara na mbakio ni nicotine na nyamu cietagwo meth guku muno nducio na ikorwo ku ta US cie hinya na icio urona irekirwo haha kubere nyamu icio cie hinya muno gutiga, but combination ya akure na bata wa kugia mwana good will ya gutiga. Number 1 onwo ni ndigitari ni ekuheo dawa iguteithiriria gutiga kaundu kau. Number 2 hari mutumia urabanga kugia mwana na ni kana ni aretigera horo wa hepatitis B. Muulize daktari, mtu akiwa na hepatitis B na ameweka bibi yake mimba, kwa hiyo ni mudrume ule ena hepatitis B na ni manyi mena mwana rĩu ameweka bibi yake mimba, akoria kana mwana no aciarwo nayo. One ni agirwo ni gucekwo tondu no aciarwo nayo. Hepatitis B ri ni virus iria iukaga ikaingira thakame-ini na ni bloodborne. Koguo ni kuga no yuke ringi mata, no yuke thakame-ini na maundu ta macio muno muno thakame-ini.
na no ihote gukira ingire hari mwana so no atume mutumia angimigia no i affect na kiria mutumia yagirirwo ni gwikwo ri ni agirirwo agithie clinic ciake tondu no ni special clinic ri o tocio wa rheumatoid arthritis icio ni special clinic ri ni agirirwo ni gwikwo nyamu twitaga hepatitis B kana titer kana eko hepatitis panel arorwo ena of course A ni irio ena B kana ena C aikona cio ri amangu gukirumirirwo ni gynecologist ri ni agirwo ni kuonwo ni rigitari witagwo infectious disease physician na mekuo athie ri amenyerwo dawa iria safe ingi suppress virus ino ni undu wa kugiririria ki mwana the same thing ni undu wa kugiririria mwana nyingi we ri we hope that unfortunately hepatitis B ndecekagwo routinely tuticekaga routinely na ima kunepenerio igiuga more bloodborne nego ingira ringi no kaingi kundu ta America miona dawa ine andu mathecagwo cindano ringi magikorea ringi transfusion although heirwo thibitari kana thijirwo thibitari credible ni cekagwo thakame ni cekagwo kwa ensure na indo ta icio kana ni undu wothe kuringana na thakame ni undu wothe kuringana na thakame njeka ndimuhithie ngoda kuria tiriri riu giki ni giatumia ndenda kumoria ni mabati gutueria andu aria marenda guciara nao 100% yes. He undu umwe wa gwikenia ni horo waku. Undu umwe wa kugia ciana. He mwago. He mwago. No he guciara. He guciara. Guciara. Maundu macio ti meri hamwe. Mugikuyu akiri mugi. You know the things maundu ma turari as much as turorira culture itu ri. Ndoiguaga mugikuyu ni eragwo bari ino neno ndioyanagwo. Matinyitanaga. Mugikuyu ni agucaguragira muciari akauga na cultures imwe itekugweta ni moikaine mundu acaguragirwo kwa ng'ania. Na even nikio wonaga ni hinya muno woigue munene president kuruta America mwana wake ahikirio ni muthini. You don't hear that. It's very important ona igwitu tukirera ciana ri tucigaidi tucistie kaundu na kaundu kega but kugia mwana no agwa ni gucunga. Haya kaitwikirie haha na kiuria kiangagie muno. Hai noro mtoto wangu anapatwa na pimples ukifija inatoka kegunyo iko hai. Tuikirie soke kaida atari kunene. Imagine life yako ni kama siso Side moja iko na trophies na medals. Side ingine imelemewa. Wacha tuongeze vitu important ndio i-balance. Vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulan kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Mabati Factory. Abuni guthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Roiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Roiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Utoire wiriye kurima guku kwamba wega nitukurorete turakwenderia eka ngima kwa na 300 guku mwingi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagukurime watermelon mababae na uiga tofoni 300 tikia ni mugunda eke mwe na wina ready title D
na rĩu yo tarĩ gĩcagi kwanyu nĩ tũgwathĩire mũgũnda na ciringi 300,000 nĩho hau nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩ gabũri nĩ gũthiĩ rĩu na twĩna special offer ya nuthu ĩka na thogora wa 175,000 Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nũĩ haria kĩrathirĩra niho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca, even emotional nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya menya kĩhoto gĩaku ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, tũgoka nginya hau hakunja na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia na mama wa kiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku oro mũthenya wa Juma na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Asante sana kwa tukiendelea kwa kule tukuruta andu me njega. Huyo aletwo wa Kamau akauga mimi niko na acid reflux is a cause that is giving me back pains gwikatia reflux na by the uhoro wena andu aingi muno aikohe kindu kirendia ni dawa cia heartburn ndona ruginya kwina chewables cia heartburn heartburn ndio kuria yumite o mundu tugwikatia ndagitari ni tukwenda tu figure out niki kurathie na mbere tondu heartburn ni kiria twitaga kurungurirwo na kurungurirwo ni acid igakorwo igiuka na no ikorwo ni kuri mithemba mingi itumi nyingi iria ingituma. Number 1 kiria kingituma na kiria kaingi muno tuona gituma mundu arungurirwo ri ni irio iria turaria tondu ni twathigire kwirugagira riu turiaga irio processed ri ringi gako chemical icio ciekiritwo preservatives icio ciekiritwo hau ri nicio iratuma ringi twanjie gukorwo tukirungurirwo. Number 2 ni stress ici tureta stress induced gastritis. Jenga andu ni arwaru ani amuone icio mwote gukarania na mundu imenyerere tondu kuringa wekwira kata ukuri kana uguthe mundu akauma na mathina make na urathi ukona mundu kaundu kanini agurukire gacoka thi. So it is people are sick na ni wega angikorwo gastritis iyo tarona thina ri I always say na ni njia muraru ingi ukona akorora uru ni ciiko counseling arorwo kana hihi ri psychological evaluation yake ri ena thina uramugia ta anxiety ta stress na maundu ta macio na muno wa maito to maragio ni ciana na makagio ni ciana ici aritwo ni ciana citũ tũcũcũ rĩu. The other thing ni ringi ni akona infections ici tureta H pylori iria ituĩkĩte very common o kũndũ guothe na H pylori na bloating. H pylori ri sana ni infection ni bacteria yuma mai-inĩ igoka irio-inĩ citũ iria itarĩ nduge mai matunda kachumbari salad ona nyeni ici turagura farafara ri ndwagirwo ni guthio steam wagirwo ni uciruge ihie wega niguo urage bacteria yo ni kuri ingi mwiri uhuraga ota arthritis yo kugaga mwiri ukahura the lining ya nda okay na ni kuri ringi gakorwo mundu uyu ri ni dawa iria aranyua to ni tweturire nino kora mundu aigua kaurukania atengeraga na hau akoya dawa na hari ugwati munene muno especially wa guthi kuoya dawa icio cia acidity utonete ndigitari wata ko ringi ni cancer wata ko ni infection wata ko ni thina ungi we no dawa rekira kanua no dawa rekira kanua dawa icio hianaga icio antacid itihonagia na ni wega twire andu aitu dawa icio hianaga uri ungitemwo uigirire
bandage mbere okinya kwa ndagĩtarĩ na ndawa icio rĩ na harĩ ndawa ingĩ interactaga tarĩu ko nĩ ũrĩ cukari nĩ ũrĩ pressure nĩ ũrĩ ndawa ingĩ ũnyuaga wanjie kũnyua ndawa icio cia acidity rĩ nĩ affectaga pH ya nda ndawa icio karemwo nĩ kwa absorb ũrĩa kwagĩrĩire acidity na reflux nĩ twarwo thibitarĩ nĩ thiĩ cekwo na I always say ũngĩcekwo merĩ guona ndũragĩra rĩ athiĩ kwa OGD acidity tekenjuria kĩũria kĩa rĩrĩ kwegetha ĩgũtirĩ kwegetha kũrũngũrĩrwo hiccups nacio atĩa hena ũtiganu kũrĩa gũtũmaga nginya mũndũ nĩwona gũkũ ciande ciande igatura mũno nĩkĩ kĩu kwegetha rĩ nĩ irritation ya diaphragm ĩrĩa so maso ĩrĩa ĩriganagia gĩthũri nĩ rwathĩnja mbũri ũkona harĩa mahũri makinyaga ĩtarora gwegeka atĩa I like that mũno ĩyo rĩ kĩrĩa gĩkaga rĩ hangĩgĩa na kĩndũ kĩrame irritate rĩ ĩgĩaka rĩ gĩkiha ĩragĩa na ũngĩgĩa gĩkiha gĩa kũgwa wona yagĩa gĩkiha kĩu rĩ nĩwe natũma gĩthũri gĩkĩ atĩa kĩguthe na kaingĩ mũno acidity icio tũraria nĩ itũmaga kana kĩndũ gĩothe kĩra irritate mahũri ta rĩngĩ maĩ mahũri-inĩ wũimbo wĩ surrounding that area na maũndũ ta macio nayo nĩ agĩrĩirwo kuonwo gas rĩ ĩno maiki akorwo atũria rĩ kũ bloat ĩyo nĩ gas nĩ wega tũtige kũ differentiate gas na acid gas kaingĩ ũkoragwo wĩ thĩna wa the lower GI tract tondũ digestive tract kana ũrĩa irio citũigaraga rĩ nĩ kũrĩ upper na upper ĩkoragwo kuma haha gatatha-inĩ gũcoka na rũgongo kuma mara-inĩ gũthiĩ na thĩ tũmĩtaga lower na kaingĩ ũkona mũndũ ũrambũroti rĩ rĩngĩ nĩ kũhũhita kũu na agĩkwo handũ ha gwĩkwo endoscopy ũcio aroragwo na rungu nĩkĩ kĩrahingĩria mũberethi na ũgĩkona mũndũ ũrarũngarĩrwo na kũbroti mũno na ndarĩ na ndundu ũrona rĩ nĩ meciria kaingĩ meciria he the brain gut pathway nĩ affectaga mũno hakiri ciaku ũrauga gwĩciria kana stress kana depression ciothe na anxiety permanent panic attacks ciothe ingĩkorwo ikĩ-affect mũtwe ũyũ homoni nyingĩ iria itũmaga tũkene rĩ ithondekagĩrwo ndeno na nĩkĩo kwĩragwo even kũrĩa wega nĩ gũtũmaga hakiri ciĩcirie wega so angĩkorwo ndararĩa wega rĩ nĩ ũkwanjia kuona mũndũ ũcio rĩngĩ na stress rĩ nĩ arahũhita nĩ ararũngũrĩrwo nĩ aromĩrwo nĩ kĩoro and all that na nĩkĩo mũno andũ arĩa mavestaga wega mũno rĩ nĩ ciana na stress nĩ ndemũgiaga halafu rĩrĩ mathĩna macio mothe watarĩria rĩ tũrĩ eliminate cancer very good cancer to eliminate through okorwo nĩ akuma gatatha gũcoka na gũkũ rĩ nĩ kamera ĩrĩa ĩtagwo OGD kana endoscopy no ikwo cierĩ hamwe no ikwo cierĩ hamwe colonoscopy na endoscopy thibitarĩ koni na capability no ĩke tondũ macini ti ĩmwe ĩrĩa ingĩra na gũkũ thutha tiyo ingĩraga haha koguo andũ mahota no tigũthiĩ athiaga tondũ takwĩna ndagĩtarĩ wonaga arenda gwĩka cierĩ akwĩra niĩ rĩ nĩ ndigwĩka colonoscopy reke twĩke ciĩ ciothe na nyonaga ta mathiaga magĩacohagia mana kũndũ mathiaga magĩkunyaga so ĩno handũ hothe arakĩria tondũ endoscopy yothe kana nĩ colon kana nĩ gũkũ ĩtagwo direct visualization nĩ kuona arona so angĩthiĩ one kĩndũ atarenda rĩ tondũ nĩ mũndũ ũgĩthomeire ũhoro ũcio rĩ nĩ gũkunyaga gagathiĩ biopsy gagatwarwo pathology so ũkĩrora cancer ya kuma nda gũcoka na gũkũ rĩ nĩyo yaku ĩtagwo OGD ũkĩrora colon cancer rĩ ĩrĩa mũndũ wothe wakinya mĩaka 50 mũndũ wothe wanjia kũhũhita gũkũ kana mũndũ wanjia kuona thakame kĩoro-inĩ rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcekwo rĩ ĩyo nĩ mũtura ĩyo nĩ colonoscopy ndagĩtarĩ na ruo tatwĩre rĩrĩ I'd like you uongeleshe watu wa young and especially mtu akiingia form 2 anaonaga kama dunia ni ya baba yake anaanza smoking for those of us who do these things called odoire ciana niguo to nĩ hĩndĩ ya rua
form 1 akoragwo mukiri muno form 2 ni woro gomi cia janagia na kamomba moko. What are the effects za hizi vitu wanapiga? Unaona wanapiga mashots, wanapiga drugs. Mzinga siku hizi zimekuwa very cheap, up to 900, kwa hivyo magenyi tana mariga naona wana raise mzinga. What are the general effects zenye zitarudi ziwapate when they are in their 30, 35, 40s? Well, hiyo sasa tunaweza sema ni kama ni pande ya pombe, tunasema ni it's a long term alcohol abuse. So kukunywa pombe from a young age inaweza leta matatizo mengi. Hizo mashida za tumbo zenye tumekuwa tukiongelea, the ulcers, the gastritis and ulcers. Sana sana unajua watu wanapenda kukunywa pombe wakati hajakula vizuri. Sasa because pombe yenyewe ni tuseme iko na corrosive effect as in chemical. So inachoma hiyo lining ya the intestine ya tumbo na intestines kuanzia hapo. Sasa kuendelea kutumia zaidi, unapata mtu anapata ile shida ya hepatitis kwa sababu ya pombe, na inaweza ongezeka ikuwe liver cirrhosis. Na isipokuwa shida ya maini, pia kando ya maini kuna hiyo wanaita pancreas. Unaweza pata mtu akutumia pombe nyingi anapata acute pancreatitis yenye pia inaweza develop to chronic pancreatitis. So kuna hiyo mashida nyingi pombe inaweza fanya mtu apate magonjwa mengi. Isipokuwa hizo pia mtu anaweza pata dependency, the addiction. Sasa hiyo inakuja kwa bongo, anakosa kufunction bila pombe. Unapata kitu ya kwanza mtu ameamkia pombe, na asipokunywa anapata kuna ile inatangwa delirium tremors. Asipokunywa mikono inaanza kutetemeka. Sasa ndo aache hiyo, lazima akunywe tena. Hata ile wanasemanga kutoa lock. Umeumwa na kichwa, hana hangover, sasa umeanza kutetemeka. Hiyo sasa hiyo kusema kutoa lock, because sasa mwili imezoea hiyo kemikali ya pombe, the ethanol. Sasa ndo kuzuia hiyo side effects, because those are generally side effects za pombe. So ndo kutuliza mwili, unatoa lock by kukunywa kidogo, sio ulewe, but kupunguza hiyo side effect ya hangover. And this vitu wanachapa huku cigarettes fegi, kuna hii kuber. Kuber imekuwa especially within the village setup. Kuber, kuna hii bake. Naona kama wanatuambia anaweka kwa mdomo, wengine wanaweka kwa mapua. Na ukikuja huku urban kidogo, unapata dema zea anapiga shisha, akitoa moshi mmoja hivi hatawezi muona. This effects naso itakuwaje long term, because we need to talk to these young people. Long term, vitu kama bake, sasa hiyo bake yenyewe si ni tobacco, iko na kemikali zake. So initially inaanza kuharibu. Is tobacco, yes. Okay. Ile wanaitanga chewing tobacco. So hiyo inaanza kuharibu mdomo. Besides your staining, kuna ile sasa inaanza kustain mdomo na cheeks, inaanza kuharibu meno, kuharibu gums sana. So inaharibu gums, inaharibu meno, na mwishowe kuna watu wana develop hata oral cancer from back, yes. Because imekula huko the lining ya mdomo, ya gums na huko ndani. So over time, long term abuse, unapata mtu ameanza kufura huku, unafikiria ni nini, unafikiria ati yani shida ya meno, kwenda kwa daktari wa meno ama kwa daktari mwingine, anapata hii hapana, hii si shida ya meno, hii ni oral cancer. Ameenda akapimwa, wakafanya biopsy,
wakapata ni oral cancer. Na kwa pande ya vitu kama shisha is ni kama sigara, but sasa nini wame cool down, hata sio ku cool down, wame inflame. It is more potent kushinda sigara ya kawaida. Yes. Unapata nikotini yake na tobacco content yake iko juu kushinda sigara ya kawaida. So zile tu mashida tu za mtu mwenye anatumia sigara kwa miaka nyingi anakipata, pia akitumia shisha kwa miaka nyingi anapata shida ya koo na eventually kama ni lung cancer anapata. Wako na vitu zingine wanaita vape. Wanapenda sana. Unaona kila amekaa inakaa very gisty, inatoa lights nini hii nayo unasema ati no, I don't smoke but I vape. So vaping came about as a substitute ya kutumia sigara. So haikuangi na hiyo makemikali nyingi yenye iko kwa sigara, but iko na ile nicotine, which is the addictive substance kwa sigara. So ile kitu inafanyanga mtu ana crave kutumia sigara ni the nicotine and the nicotine addiction. So wazungu huko nje walikuja walikuja wakafanya research yao, wakapata nicotine inafanya the addiction, so wakadevelop hizo devices. Hata mbeleni before hiyo vape ikuje, kulikuwa na hizo nicotine patches watu walikuwa wanatumia huko nje ya kuweka kwa ngozi. So with time sasa mtu akadevelop vape, because mtu hata akitumia patch they find bado anataka hiyo feeling ya kutumia sigara. So that is how vaping came about. So baada pia hiyo iko na matatizo yake kwa kifua. Yes, it can cause pulmonary issues. Okay. Daktari lazima tuaite tena tukimaliza. Wacha tu niongeze kidogo, time imeisha. Kwa hiyo vaping in US FDA, Federal Drug Administration, ni aregire gutire teenage ongehuthira vaping. It's illegal. Niki study ile kilo ironekana vaping iyo ri niri maguta di lipid kava ithie kakava mahuri. Ciana ici ni irakua, ciana ici ni iranjia kugia kindu gitagwo premature coronary heart disease, makaja ukona mathina. So vaping ciana citu tucireire ratuthikiria to ni hingite thukuru, ti njega ndukahenio ni gukuraga na ni you know you would rather not do it. Ti substitute ya kunyua thigara is actually it was to help people stop addiction ya sigara. So it wasn't really substitute. Na ciana iria cianyua njohi itakinyitie miaka 17 hakiri thirikari ni rangenirie ni ratwarire ni randiririe horo utwara njohi kunyua mundu akinyie miaka 21. Mundu utakinyitie miaka 21 hakiri ciake no irakura. The prefrontal cortex area ya hakiri ri ikuraga wakinya 21. So god ukinyitie ri unywe njohi ri ni guthukia hakiri development na addiction mundu wothe wananyua njohi atakinyitie miaka 21 aturaga addicted most of the time. So ni wega cicugwo muno ciana. Tulikiria hau Rio haria Kahigo. Rio thamite kana muri ona haria kire. Turio haria Kahigo, St Peter and Medical Center waka na ni turathama tuthi haria Gacarage etagwa Ambassador stage hau no ni kubanga tumibango-ini iyo most soon no ni tugukimenyithia andu aitu. Mundu ngienda gutunyita ithuĩ tukorwo Facebook St Peter and Medical Center na ni tuka update icio ciothe hari hau Facebook na namba itu ya thimu mundu ungitwenda ni 0722 150 620. Okay, daktari na ugawe kuria ni Gatundu. Mundu ngienda kuona atakupata wapi? Uko Gatundu tu level 5. Okay. Aulize daktari nani? Aulize daktari Mashari. Daktari Mashari. Thank you. Thank you. Really do appreciate toita tena. Yes. Kuna jamaa na watch kutoka Ngong anaitwa Kenothia Tool. Amesema amecheka yake yote leo na amelearn very very many things. Turekelee ujaba haya. Tumana daktari Charles Ngoge Masharia. Kuma Gatundu level 5 hospital. Na ningitumana daktari Kenothia Jega na message ni aterere Jega ne tukuheo wira wa massage. The St Peter's and Arts Hospital. Tukuheo wira manual
wa moko Joana 3-1-2 Joana 3-1-2 murata wakwa ndakuhoera ati maundu mothe makoragwo makwagiriire na ukoragwo wena ugima mwega wa mwiri amu ni njui ati roho waku ni mwega ndugathie gukiona mubira umuthi ni muthenya wa kagi we are praying for our team sana ina ndauma ndathio njira ciotegi mutindie thayo muongerere magukumia nake Jehova Ngai amurathime.